Arimi a macani kuma githii-ini gia ikombe mwena wa Kigumo kaunti-ini ya Murang'a nimehitiite kung'ethanira na atongoria a ruhonge rwa KTDA makiuga matigwitikira mahingiririe kurutithio wira kwa mawatho meru maria magathikitwo megie uramati wa urimi wa macani. Makiaria hindi ya mucemanio uria uratabanitio muthenya wa ira wa gutaurirwo mamwe ma mawatho, arimi maugite nimehariirie kung'ethanira na atongoria aria mahanyukite igoti-ini kuhingithia mawatho macio, guku makiuga matanya mao ni murimi ature ahinyiririkite. Tutikomagiria macoke no mahuthire mbeca ciao, matikahuthire mbeca citu kuri arimi tondu tutigutura macira-ini. Arimi aya maugite ihinda ni ikinyu maroro maria makoretwo ruhonge-ini rwa macani rwa KTDA matherio, kuona thirikari ni ihariirie kururunga niguo rwagirire murimi gutekumakania muigana wa ituamba cia macani. Mawatho ma macani maratambura nginya Wanjiku, nginya mutumia uria wi macani-ini urarima. Oho maugite ni gikeno kuona thirikari ni meciritie, makiuga miaka mingi makoretwo mahana ng'ondu itari na muriithi kumana na minyamariko iria matungitio, riu makiuga kuri na mweneni wa gukenerera kio kiao. Tutire handu tugucoka na thutha, na ni watho uria mweru wa macani tuguthie naguo na mbere, na niguo twehariirie riu kuringana na timelines iria irutetwo ni CS witu munya, icio nicio turarumirira. Mwena-ini wake Irungu Nyakera uria ni umwe wa aria mehokeirwo guthomithia arimi mawatho macio ni oritie mutongoria wa bururi kunyitirira arimi a macani niguo matikae kuhumio ni magoti. Kiumia githiru peke yake mathiite magoti-ini na magaheo orders ithatu. Ukinya handu tuge ciigana ni ciigana na ciigana ni ciigana ni tukuiga ikabuthi na tutigutua macani nginya KTDA heri magoti macio irathitanga to ni mbeca citu irahuthira to president ni asainire na akiuga arimi marihwo. Gukiri uguo ithurano cia rugamiriri aithei cia macani ni itanyitwo kuhanika ica ikuhi, atumia makiurio kwiyumiria kuhuranira iturwa icio kuona watho mweru ni umahete kanya. Ti mundu tangirugama na nginya atumia ona inyu muratua macani ni turatamburwo ni mawatho maya. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.